Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twarora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ngathĩti-inĩ. Rĩu reke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fahari Homes. Twĩna director kana CEO wao ũgwĩtwo Benson Munana. Wĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ egũkũhe namba yake ya thimũ nĩgetha mũikare mũkĩaranagĩria na andũ ake arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ. No niĩ ũngĩkorwo na kĩũria kwenda ngũũrĩrie gũkũ thĩinĩ wa studio, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Benson, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno bwana Njoroge. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Yes. Tũrĩ wega na thayũ. Na Ngai nĩ atũmenyereire na agatũrĩithia wega. Nĩguo. Na Fahari Homes mũhana atĩa? Tũrĩ kwega na thayũ. No tũraruta, no tũrahingia iroto, na no tũracugurikĩra aigithia na njĩra ĩgwete. Tagline yanyu ĩkoragwo arĩ kĩ? Tugaga we are the keys to your home. Keys to your home. We are keys to your home. Koguo nĩ ta cabi mũnengeraga mũndũ. Yes. Agathiĩ akegĩra gwake. Nĩguo. Na kĩũria kĩrĩa ingĩkorwo ngĩenda kwĩyũria, gũkoretwo kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, nĩ ndirikanaga nginya nĩ twaragia ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Kĩthioko, no ũkĩnjĩra andũ nĩ meyumĩria na njĩra nene mũno. Good. Wa mbere nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ na ndĩmwĩre nĩ wega mũno na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Nĩtũkoretwo tũkĩona magĩũka kũrĩa ofici magĩtũcerera na tũkĩaranĩria na ingĩ mũno magakorwo makĩndũ mangeithi bwana Njoroge. Kũrĩa gwa Fahari Homes kĩndũ kĩmwe twambĩte kuga nĩ atĩ nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twahingia iroto cia aigithia aitũ othe, nĩgetha tũtigĩrĩre kĩrĩa mũndũ eriragĩria na kĩroto gĩa kũgĩa na handũ nĩ twatigĩrĩra nĩ twamahe. Last time hĩndĩ twarĩ haha ũguo twaragia ũhoro wĩgiĩ Kĩthioko na tũthiĩte wega mũno tondũ Kĩthioko ngwĩciria aigithia nĩ akenu mũno. Makoretwo magĩkena rĩrĩa tũrathiĩ kuona project ici, makeyumĩria na njĩra nene mũno tondũ tũkoretwo tũgĩthiĩ tũrĩ aingĩ na thaa ici kũndũ gũgwĩtwo Kĩthioko no kanyamũ kanini gagĩtigarĩte, na ona itanamba kwaria ũhoro wa Kĩthioko nĩkĩo ndamba kũmacokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ makoretwo makĩyumĩria. Ona he ciũria ndatiga ndorio nĩ Kamau, nacio nĩ ngũkũria, no nĩ he mũndũ ũrenda nĩgetha tarĩu rĩngĩ ndahota kũremwo nĩ gweterera ndagĩka citũ ciothe 30, no nĩ nenda kũigithia na inyuĩ, agĩkwarĩria atĩa na agĩkũnyita atĩa? Nĩ ũndũ tondũ no tũremwo gũthathaũra maũndũ mothe haha, no matũhũre thimũ namba 0704 000 kana 0774 074 111 kana no oke kũrĩa gwitũ office na gĩthũngũ nĩgetha mamenyite na ihenya 0704 000 111. Nĩ hũthũ mũno 0704 000 111. Iyo mũndũ angĩaria nĩ egũkora andũ mametereire thaa ici, ona thaa ici tũraria nawe haha. Kũrĩa office twĩna team ya customer service ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩamũkĩra thimũ ĩyo na ĩgĩgũtarĩria wega kũhusu project citũ, makũguide wega na magũ take through all the process. Harĩ reke tũke ũhoro wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Munana. Nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ tondũ no igua na Kamau nĩ akũria kĩũria kĩu, kambuni ya mĩgũnda nĩ makiri na makiri. Nĩguo. Nĩkĩ kĩngĩtũma njigue njiganĩire ngĩthiĩ gwa Fahari Homes? Wa mbere ũngĩthikĩrĩria na rĩtwa Fahari nĩ kwĩrahĩra kana kwĩĩtĩĩra, na rĩtwa ritũ rĩroka tondũ tũrenda mũigithia akorwo akĩrahĩra kana agĩĩtĩĩra kambuni ĩno ya Fahari Homes. Na ngũrani ya Fahari Homes na kambuni iria ingĩ nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere Fahari Homes nĩ tũtigĩrĩire atĩ nĩ tũrahe aigithia kĩndũ gĩtagwo a superior customer experience. Atĩ waingĩra kũrĩa nĩ tũrakorwo tũgĩgũ take through process ciothe, tũgakorwo tũgĩkũ educate, tũgakorwo tũgĩkũ handle na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ tũtikagĩra atĩ mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩbatiĩ kũgerwo ũkĩgũra mĩgũnda nĩ tũramĩgera, na thĩinĩ wa mĩtaratara ĩno nĩ ĩrĩkũ, nĩ tũtigagĩra atĩ kĩrĩa ũragũra nĩ kĩndũ wonete, tũgakuoya tũgatwara site visit na tũtikũrĩhagio nakĩ, free of charge, nĩgetha ũkorwo ũkĩona nĩkĩ gĩkĩ ũragũra. Wa kerĩ tũtikagĩrĩra atĩ ithuĩ mĩgũnda itũ yothe nĩ tũramĩka kĩndũ gĩtagwo value addition, tũkairiga mũgũnda. Na Njoroge ngwĩciria nĩ ũmũthĩ ũngĩũkĩra ũthiĩ mũgũnda ũtarĩ waku, ũthiĩ ona kũhana tarĩ kwenja irima, hau nĩho igua andũ mauma na kũu magakoria nĩkĩ ũreka mũgũnda-inĩ wene. Ithuĩ tuoyaga matinga tũkamatwara mũgũnda, twatwara matinga kũrĩa mũgũnda tũgathondeka mũgũnda ũcio wega, tũkarĩma barabara, tũkaima hau, tũkairiga mũgũnda. Tũrĩa tũgathiĩ na project ĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ magakora project ĩyo ĩthondeketwo wega mũno na ĩkairigwo, nĩgetha gũtigĩrĩra mũgũnda ũyũ rĩ twakũirigĩra atĩrĩrĩ
ati ona thĩinĩ wa itũra rĩu na tũtigatũhaka nginya rangi tũrĩ rangi witũ tũtigatũhaka rangi nĩgetha ona ũngĩcoka rangi wanyu mũndũ angĩũmenya atĩa rangi witũ nĩ blue na green atĩ woka hau nĩ ũkorwo ũkĩona mũgũnda ũcio nĩ wa Fahari na kila mũndũ wa itũra rĩu yothe nĩ mũgũnda ũcio nĩ wake na Fahari tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata mũno ta kĩndũ gĩtagwo historical search ona itũra rĩu atĩ nĩ rĩũĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Fahari ona wewe mũigithia ona ngithio ũrĩa mũndũ eciragia reke ndikwenda gũtwara na ngari yanyu ya gũtwara andũ ya site visit ndienda gwĩtwara ndĩ wika chini ya maji nĩ gũkora maũndũ macio ũranjĩra nĩ ũkora maũndũ macio ona ũngĩrĩrĩa itũra ona ũthiaga kũrĩa ũkaigua mũgũnda ũrĩa wa Fahari tondũ ĩtwo nĩ makorwo makĩmenya mũgũnda ũcio wendetio nĩ Fahari kana hihi ekonenie twacemanĩtie rĩngĩ tondũ tũgĩka validation tũkorwo twĩ kũu maita maingĩ nĩ ũkora nĩ maragĩtũmenya haya ĩ ũhoro wa title ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa title tũtigagĩrĩra ithuĩ bwana Njoroge kĩrĩa tũrendia tũtiendagia kĩndũ gĩtarĩ gitũ na one of our controls tondũ kambuni nĩ kĩrĩ internal controls ciayo nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mũgũnda wothe tũrendia wĩ rĩtwa-inĩ ritũ either ũngĩkorwo ndũrĩ rĩtwa-inĩ rĩa Fahari no ngarĩtwa rĩakwa maũndũ maigana rĩtwa rĩakwa kana rĩtwa rĩa Fahari nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ twĩna all the rights ya gwĩka ũrĩa tũrenda atĩ no tũgĩkwenderio mũthĩ ona ũthi wake hau gũtirĩ mũndũ ũgĩkũria kĩũria ta rĩu phase 1 ya Kithioko he mũthuri wĩrĩga gũkorwo agĩaka na agĩaka mũciĩ wake wĩikara haha Juja koguo tũratigĩrĩra atĩ kĩrĩa tũrakwenderia rĩ it is under our control it is under our name koguo ĩyo nĩ njĩra na internal controls ingĩ ũranjĩra mũrekanĩire ko cia gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtunywo kĩndũ gĩake na gũtirĩ mũndũ mbeca ciake cingĩũra wa kerĩ bwana Njoroge nĩ tũkoretwo tũgĩ put in place nginya systems cia gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa wathiĩ mũgũnda our leadership managers they have an application thimũ-inĩ ciao atĩ rĩrĩa kĩa gĩkĩ wa identify na nĩ gĩa gũkenia na nĩ wa buku na mbia kĩa kĩu kĩa bukĩrwo system-inĩ ona wangĩcoka hau kĩa kĩu gĩtingĩandĩkĩrwo rĩthiti ĩngĩ ona ũngĩtũra ndũngĩandĩkĩra rĩthiti ĩngĩ tondũ kĩa kĩu nĩ kĩagũrwo nĩ ndaiguaga ngĩtarũ kĩo kĩngĩbukwo hacoka oke mũndũ ũngĩaigĩrĩre mbeca nyingĩ nĩ gũkorwo na overlapping tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo manual work tondũ rathiĩ mũgũnda rĩ arawak na mabu itikirwo na rĩngĩ ũrĩa ũtikire rĩ nĩ amĩkire mistake ithuĩ system wa buku brought harĩ ĩcoke ĩrutĩrwo rĩthiti kũrĩa wabici no ũthiĩ na a system generated receipt nĩ atĩ project nĩ atĩ kĩa kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩrutĩra rĩthiti na ona twĩkũrĩa mũgũnda na tũkara ikuonia aigithia itũ tũkamonia processes itũ cia systems iria ihuana nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twa mahe services seamlessly na nĩ twa maserve na njĩra njega na ningĩ oho kũrĩ andũ arĩa mendaga kũrĩha o kahora koguo nĩ tũmakorwo tũmahete plan njega mũno gũtigĩrĩra atĩ ona ũragũra o kahora nĩ ũrĩthiaga mũgũnda-inĩ waku ũkawĩrorera ũgathiĩ ũkĩroraga mũgũnda waku kana ũrĩ oho na ona warĩha a good deposit nĩtũkwĩraga atĩrĩrĩ you can even start fencing no wĩirigĩre mũgũnda tondũ ithuĩ twairiga the whole project no wende rĩngĩ gũ-fence project harĩa ũkĩgwatĩire haya kĩrĩa kĩngĩ mũndũ agĩkorwo akĩũria tondũ ici nĩ kĩrĩa nĩ ciĩtagwo atĩ tũraciĩta ũranjĩra internal controls iria nyumũ nacio nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩka search nĩ mũteithagĩrĩria mũndũ kana gũthiaga atĩa mũndũ akĩenda gwĩka search actually nĩ twencourageaga customers aitũ na tũmaheaga title mathi mageke search tondũ it is part of the buying process tũkũheaga title na tũgakũ-guide na ona ũngĩkinya kũu ũbatare mũndũ ũrenda gũkũ-guide search yaku nĩgetha ĩkiume rĩngĩ na ihenya when it comes to that we can guide you, we can help you in that tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ tũgũ-take through the whole process ya due diligence nĩgetha tũtigĩrĩre mũigithia nĩ aiganĩra na ngoro yake comfortable haya he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ingĩũka njigĩrĩre mũgũnda kwanyu orĩ ndawĩigĩrĩra rĩ then njoke nemererwo gatagatĩ-inĩ mwĩkaga atĩa wambere njikĩtie kĩndũ wambere mwana Njoroge kĩrĩa twĩkaga rĩ tũkorwo na kĩndũ ũguo tũgũkũigua ngĩkwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo customer centricity gũthikĩrĩria mũigithia sometimes kwĩ mũndũ ũkaga rĩngĩ akaigĩrĩra kana ũgakora rĩngĩ mweri wa mbere kana wa kerĩ wa gatatũ ndũnathiĩ ũrĩa egũtanyaga what we do we keep communicating with our customers nĩ tũkorwo in constant communication na nĩkĩo twĩraga mũigithia waigua he handũ harathiĩ ũrĩa hatagĩrĩire tambe ũke obici tũcire twethe a solution we co-create solution ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩ favor on both ends tondũ mũigithia nĩ akoragwo agĩtigĩra atĩrĩrĩ
hi ndaremererwo broti yakwa nä kä rikavo rä ngä ndembia aca ithuä tå koragwo twä in constant communication tondå one of our pillars irä korwo igä tå ngaithi nä kä ndå gä tagwo professionalism gå tigä rä ra atä nä tå rahandle aigithia aitå professionally koguo må ndå angäremerwo nä oke mwarie nä oke twarie tå cire na nä getha twethe solution tuone kana nä hä nä tå extend mä eri kana tuone we try and come up with a good plan. Haya, Fahari mukoragwo ha mundu angimwenda tari mundu angenda guka kwanyu office age gukora ku? Office to stire kiriga si hando guka ni very easy. Twi haria handu he gwitwo Kamakis Naivas we bypass wauma Thika Road hena Naivas hau Kamakis ugiuka kuria third floor office number T7 na nikenaga muno tondu ndauma hande makora kuria office nimoka nditucemanagia kuria office na igithia mokite tukiaranirie ona umuthi muri o karibu ndauma haga ko ngithia office kuria Kamakis Naivas building third floor office number T7 na no tuhure thimu namba 0704 000 111 jokera ringi 0704 000 111 kwena wathondekithio ni mumbunge wa kuria Kirinyaga Central niguo ati tawe ukamba ukagiria milioni 500 milioni 500 no nyende kuigua hiwoni waku weta CEO wa kambuni ya Fahari Homes akamiro turite niki wina kio kiria njaraga ingiuga horo wigie wathori ni uri kindu gitagwo public participation na ni kuri stakeholders taru ni turi kindu gitagwo real estate stakeholders association iri rehaga aigithia othe aria genuine tondu tukoretwo nginya tukiri register members nigetha tutigirire ati we only have the genuine members kuria kwa resa tumitaga resa na no wega watho yo kihitukio tondu taresa ni twari na bill iria twatigagirira ni turenda gutigira ati muigithia ni safeguarded na tondu twina kindu gitagwo self regulation itondu ngithie kindu takina Kenya KMPDU ni mari kindu gitagwo self regulation ni twenda gukorwo twina self regulation koguo na watho ukihitukio proposal ri tondu it is just a proposal no wega gukorwo na enough public participation ningi tutigage kill those companies iria SMEs ini ikiajia tondu ngirora real estate andu ri employed ni andu ingi muno I think it's close to 2 million people aria me employed thini wa real estate sector koguo kungiuka mawatho matara favor ni gukorwo kwina challenge tondu the bottom up ningi twakiaragia ni tugwikorwo ningi tuki deviate kidogo kai mwebia atia tondu ko MP ni arona no mwene milioni 500 gwicire no muonere no wega ningi tondu we are willing to participate tondu no ginya gwikorwo na mawatho niga tugitigire muigithia safeguarded no reke tugukorwo na enough public participation ya all the stakeholders ni turari kuria githioko githioko ranjira nitaguthira kurathira na ukijira hende ngiwirega haha wanjiririe atiriri ati mwita kambuni ya Fahari momba kurora kuria customer maramwitia mugunda niko mamwititie riu ithuĩ bwana Njoroge otogwo ataria tukoretwo twi kuria mwena wa kithioko na nyambe ndarĩria ati kwina kanyamũ kanini gatigaru koguo ũngĩhũra thimũ ĩyo ya 0704 000 0704 000 nĩ ũkwĩrwo kanyamũ karĩa gatigarĩte ga kithioko o kanyamũ kanini no tondu tuthikagĩrĩria aigithia aitũ na magatwĩra ũrĩa marakĩenda nĩ makoretwo makĩ request toke na project ya kundu gwitagwo Kivandini Masinga bypass na niyo toka kurehe muthenya wa umuthi na ni project thaka mono if you missed out on kithioko niyo njire muigithia na mwiroreri wa inoro rucinio umuthi don't miss out on this project ihana atia ni kundu guthaka mono ungirora that is the neighborhood ungiona kundu kuu ni kundu kwina miti that is a mango farm ni plantation ya hau ya principal dirarikana wa thukuru iriko but tukoretwo tukiaria nake tukika developments kou na ni kundu guthaka it's a red soil kwina mai titho twikirite no ni mai maria ma community hau ungira kwina thitima koguo tutira gutwara handu hatari thitima actually mugunda-ini ndona thitima ni weria this is Matu town na Matu town yo ngirora tha ici ni kundu kwina nginya mabengi tondu tari ungithia hau hena cooperative bank that is a hospital waima hau farafara niyo iretwo Kivandini Masinga bypass ino niyo rami yaku mahare Kivandini guthie nginya Masinga
ino nayo ni hetagwo Kavoya shopping center mugunda witu ri ha shopping center ino na niguo cio ungirora it's red soil ni tiri mutune na ungira tuthondekete wega biũ ni mugunda muthondeke piũ otore gukwira tutwara matinga tugatigire mugunda waku ni wathondekwo wega na tume hau tugacoka tingi tukawiriga twawiriga gutigirira ati nginya beacon icio ci safe ati we oroka kou ni kundu safeguarded ni kundu kwina ruirigo turego kwiraga we make sure that turarehe competitive products turarehe product is strategically located na tutirugagirira aigithia tumaheana bei njega tarute eno turamahe na thogora wa 199 cash goko riturari horo wakuo wajira hareto tia Tulivu Gardens ireto Tulivu Gardens batu phase 1 na farafara yake Kivandini guthie Masinga along farafara ya Kivandini guthi kundu gwetagwo Masinga haya kuma na ciringi 199 199 he mundu aragura na cash he mundu aragura na installment turamuhe na thogora wa 230 230,000 na ungibatara broti ino kobuku no ya kumarikania namba ya thimu ni 0704 000 ni bia cigana mutangitiga no kondi na kanyamu kanini muhuko ni cigana mutangitiga ithuĩ njoroge tugaga ukatucire kiria wina kio ndukeire tondu ni ngoretwo rĩrĩa tukoretwo twi haha ũguo njoroge na nĩ rutaga wĩra mwega mũno tondu through inoro rũcinĩ ni kwendu iroto ciao nĩ ihingaga tondu atumia nĩ makoretwo magĩũka athuri tugagicira angi makanjira nie kanyamu gaka ũguo nĩ wandeithia mũno tondu mbeca iria nacio handũ na ingĩrarĩire no agakwira ni wandeithia muno no kona ni ma appreciate na macokia ngatho na njira nene muno na makanjira njuke ngucokeria ngatho nyingi muno ona tugakena ni nyu ni undu wa gwitikira nginya kuonjorithia na ithui niguo tutioyaga undu ucio tari roguo na muthii na mbere na guka nigetha turutithanie wira ithuothe mwananchi agie kindu ithuĩ tugie kindu inyu mugie kindu na bururi wothe ukuri na ndothe mainuke mari akenu haya tanjira atiri mugunda uyu wa Tulivu Gardens uyu wi hau handu etagwo Maturi tondu hau ni matu tungituko ni ta matu ni matu actually it is 10 minutes kuma haria Matu town kuma barabara no ya ramino ya Kivandini ri haigana atia kuma haria mugunda uri it's a very short distance ndoni handu athi na kindu ndagika 5 or less than 2 kilometers ni handu hakuhe muno na nona irio hau shopping center kaukaretwo Kavoya yes na ndona thitima na mai ni kuri ku munete mundu agikuo na mai meko nete mundu agikana mugunda ucio muno sorry ne ndagutinia hani nete mundu agikana mugunda ucio mugunda no wake tondu kono werorera hau no wona the neighborhood ni kundu kwina barabara thondeke wega kuhanditwo miti kwina micii mithaka they are mansionettes otari ungithii hau ungirora this is the neighborhood ungirora ni kundu kwina nginya mai koguo ni kundu uraka mucii waku na no useto na ona ukiingira mugunda-ini icio ngwiciria na igithira tugathii nao muthenya wa rucio na muthenya wa Saturday ni magakorwo makinote ati they are even mansionettes coming up nyumba ni irakunuka muno because it's highly growing tondu ona njoroge ni njui ringi ndugia gukorwo ati wanahithiria kanyamu kuu na mwakagura raithi ndio kwa raithi muno na riu thaa ici ni kundu kwina goro koguo mugunda uyu ni kundu ngithia wake mucii waku ni kundu no weka investment to kwina nginya mikawa ta mukawa itagwo Travelers 3 Resort taruto ugithi mugunda uraingirira hau he mukawa ucio retwo Travelers 3 Resort ni kundu kwina macukuru kundu kwina thitima mathibitari so it is very prime undu wa keri ni kundu ungithie invest in terms of speculation gwiciria ni koretwo kiona aria ma investite na ndora makoretwo makiruse muno kuiga bia bengi land is the only investment you'll never go wrong to kama ni akora njuria kiri kikia ungikorwo na mbeca ta magana mumeri ri ungigura ndora kana ungigura mugunda that is true you go for land definitely land wa bere de affect kone kindu gitagwo inflation no ciringi yaku riria i bengi ni ra affect on inflation koguo the best thing ni co-invest na mugunda tondu mugunda the only thing ni ati as much as maybe land no yayo korwo that liquid no ni kuheaga value for your money tondu ni kugura kia taru aria magura akithio kona ngiri 120 ni ukana endia kia yake na ngiri 170 na ni mieri eri no mundu aigire bengi ndari kindu na no mundu aigire bengi ri bengi no ira charge raja fees no ira charge monthly account operating fee koguo mbeca kuria waciga ri ti uri ugacikora na again nyiha na mugunda ni kuongerekeire it is true and again we still have the inflation rate nikiona gona central bank maikara makireview rate ciao kwi mabengi tondu ni undu wa the factor ya inflation
no mũgũnda gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa inflation. Ndũ affectagwo nĩ mathĩna mau. Ndũ affectagwo nĩ mathĩna macio. Haya, kĩũria kĩngĩ, mũgũnda wanyu nĩ leasehold kana nĩ freehold? Mĩgũnda itũ yothe ĩrĩa twendagia Bwana Njoroge nĩ freehold. Na he mũndũ ũngĩũria leasehold na freehold tofauti nĩ kĩ? Freehold nĩ mũgũnda no wĩke naguo ũrĩa wothe ũrenda na gũtirĩ marĩhi ũrĩrĩhaga atĩ ma lease. Acha. Tenia 99 years. Title citũ ciothe nĩ freehold title deeds. Koguo ũkĩgũra mũgũnda ũyũ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria title freehold. Gũtirĩ marĩhi ũgakorwo ũkĩrĩhĩra. He kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria. Andũ arĩa makoragwo me ikundi-inĩ cia chama na nĩ njokete kuonania andũ they are serious customers. Mũno tũkoragwo nĩ mũrĩ mũbango wao. Mũno twĩna mũbango wao. Nĩ makoragwo magĩũka magatũhe plan magatwĩra tũrĩ andũ ta 10. Ta rĩu no nyende kũma request mwĩkomwe hau mwĩ kĩama. No nyende gũkwĩra kana gũkũririkania namba itũ ya thimũ 0704 000 0704 000 ukorwo ũkĩbook reservation ya brot ta iria mũngĩenda tondũ the plan ya tukorwo nĩ atĩ nĩ ũkabook brot kũringana na membership ĩrĩa mwĩ nayo. Tondũ kũrĩa andũ ũkoraga me kĩama rĩngĩ macevaga ta igana o mũthenya. Wakora at the end of the month mũndũ ena ngiri cigana? Ithatũ. Ena ngiri ithatũ. Mena ngiri icio ithatũ ũgĩkĩonganĩria na andũ ta twendi-rĩ mena kanyamũ karanyitĩka. Moka makagũrĩra mũndũ ũmwe kĩ? Broti. Ningĩ makanjĩrĩria ũcio ũngĩ. Makagũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ broti. Koguo mathiaga o kahora. At the end of the day magatigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agĩa na broti. Na kũrĩ angĩ ũkoraga they might not have everything. Nĩ ma-engage SACCOs kana maka-engage banks cimagũrĩre care. Magoka tukambia process iyo tondũ nĩ tũrĩ team ĩrĩa ĩkoragwo in charge of tũmĩtaga the corporate business nĩyo tũkoragwo tũmahete ciama atĩ iria ira finance one bengi gũtigĩrĩra atĩ we ũrenda kũgũrĩrwo nĩ bengi mwĩta kĩama. That process is done seamlessly. Koguo ciama nĩ makoretwo magĩũka mũno na ndĩma encourage. That is the best way. Ndũkeire na kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo. Ona mwĩ kĩama nyitanai. Ona andũ nduthi maranyitana magoka magatwĩra tũhana ũũ na nĩ tũigaga kĩndũ kĩnini o mũthenya. Tũngĩigaga gĩkĩ no tũkorwo tũkĩnyita broti na tũkoretwo tũkĩmateithĩrĩria na makegotera broti. Na koguo no he ũndũ mangĩũka marie rĩngĩ na SACCO marie na bengi. Rĩu inyuĩ mũrĩhagwo nĩ mũmanengere title marĩhage SACCO tũbeca tũnini marona o mũthenya. Yes, kĩrĩa twĩkaga title nĩ gũchanjwo ĩchanjagwo nĩ SACCO kana bengi. Gũtigĩrĩra atĩ rĩu bengi nĩyo custodian. Koguo rĩu mũrĩ marĩhaga o kahora marĩkĩrĩria ĩka-discharge. Ndahũra thimũ ĩyo wahe namba ĩyo wanjĩra nĩ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. Mwanjagia atĩa twanjanagia atĩa ndahũra thimũ? Na wahũra thimũ nĩgetha nginya ngegĩra ntati ũnyone tondũ tũgakĩrĩkania wanengera title rĩa ndarĩkia kũrĩ harĩ twanjagia atĩa mũtaratara ũcio twareka mũtaratara kau kahora mũndũ amenye gũthiaga atĩa. Nĩguo ona tarĩu mũigithĩrio kũhũra thimũ ĩno 0704 000 111. Nĩguo twĩna timu nene mũno kũrĩa ofici kũrĩa mwena wa Kamakis Naivas ĩrĩa yetereire gũkorwo ĩkĩaranĩria nawe nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩtarĩria ũrĩa ũrenda na nĩ project ĩrĩkũ ya gũkenia na ũngĩenda kuona mũgũnda-rĩ tondũ kwĩragwo thogora nĩ kuona na kũhutia. Koguo mbere ona ndĩraruta ona 10 mũkwamba kũndwara nyone mũgũnda. Tũkwamba gũgũtwara. No wega gwĩcokia ngatho haha tondũ tũkiuma haha Bwana Njoroge kũrĩ aigithia tũkoraga nginya nĩ mekĩrire mbia akaiga ta ndũmĩra mabu na akabuku. No ithuĩ mũtaratara witũ-rĩ nĩ twĩraga mũigithia ũka tũthiĩ ũkone kĩrĩa tũrakwenderia. Ta rĩu tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Tulivu Gardens Matu mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ arĩa matonekaga Saturday tondũ makoretwo makĩ request tũngĩhota gũthiĩ Friday na Saturday the better. Koguo mũthenya tũramahe provision ya gũthiĩ mũgũnda mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Saturday. Ona twakinya mũgũnda wathiĩ wona mũgũnda wambe wĩ kĩndũ gĩtagwo plot identification. Wagĩthiũrũka mũgũnda nĩ ũkuona plot ya gũkenia tondũ andũ matihanaine. He mũndũ ugaga niĩ nyendaga handũ harĩa he kamũtĩ-inĩ nyendaga kĩrĩa kĩhutĩtie bara nyendaga kĩ gatagatĩ-inĩ nyendaga kĩ harĩa mũico-inĩ nyendaga kĩ na bara igĩrĩ. Ũgakora o mũndũ nĩ arĩ
kire aigua ngoro ikienda wariki kindu gitagwo plot identification ni to sainaga kindu gita ni tukuheaga title ugeke kindu gitagwo search wathi weka search wariki due diligence wokari ni twika kindu gitagwo tukuhea kindu gitagwo offer letter you accept our offer ya kwenderia wasaini offer letter you do the payment tukandika riu agreement of which agreement ino ni koragwo witnessed kana ni commissionagwo ni wakiri tutigire ati all the legal processes na mawatho mothe we are operating within the law na ati agreement ino ni ya safeguard both parties tori kihoro wa go sign agreement na wari hari ugatuhe copy yaku ya gibande na ya KRA pin tukambika process ya gukurutira title deed in between ndi tukona team itu ekoria office ikoragwo co-update on the progress area turathie nigetha tukorwo twi in constant communication ona title yuma twakwarati niho ukaga tugakorwo tugikunengereria title yaku na twakunengereria title yaku ni tukwenikaria njaga again korwo ugithi gwika search you verify on yourself ni ratho maritwa you verify ndoda go verify tondu tonda muigithia witu akorwo akiiganira tondu no macoka guka ringi na ringi na ringi na makao mari akenu muno bwana Njoroge ha tondu mugondo wanyu wina title na ina ritwa ria nyuri it is true kuma kwi Munana kana Fahari Homes igire Njoroge wagireje how long will that take ndikitie kuriha tugaga tuheanaga 90 days tondu kaigi koraga office ya thirikari ndongihota gukorwo wina a time frame uge ati egoteki ihinda inini kana inene ko tuheanaga 90 days on average niga tukorwo tuge process documents haya taturikanie mugundo ucio uretwo atia na wiha na uraima atia mugundo tu naguo uretwo Tulivu Gardens Matu phase 1 mugunda muthaka muno uria ni tiri wa red soil na tiri very fertile muno na tutinangitie broti cia 50 by 100 iria wenda kuota ntagukunyitanĩria nĩ gwĩtĩka maũa akĩoria atĩ kana no tũmũhe kuota koguo kuota tũkũnyitanĩria broti igĩrĩ na 199 tũkorwo tũkĩmũhe na that is like 3 something broti ici ciĩna maĩ ciĩna thitima na tũraciendia na thogora mwega mũno cio wa 99 na mũndũ kũrĩha na installment kondo rĩ na mbia ciothe ndũkaigue hinya hũra thimũ ĩno 0704 000 111 0704 000 111 timu itũ nĩ gũkorwo ĩkĩkũga ID through the process ũke na kĩu kĩnini wĩ nakĩo ndũkeire ũkatũcire na thutha wa mĩaka 5 ndĩcua nĩ wakorwo ũkiuga he handũ Fahari magũtwarire na he ũndũ wa gweta wanjĩra atĩrĩ nginya andũ arĩa makoragwo magĩthũkũma mbeca nini ona ta ciringi makĩgeria kĩndũ kinini nĩ mekoretwo magĩkonyera makegwatĩra mũgũnda nĩguo tota rĩu we have a customer wĩkĩraga ngiri o mũthenya 1000 ndekĩra mbia nyingĩ o mũthenya akorwo agĩkĩra ngiri na no one agĩkĩra ngiri na akĩgũra waigua ngiri yagwetwo na mũgũnda no one tarĩ kĩndũ kĩnini kwanja rĩtwo ngiri wacoka gatara nĩ ciringi ngiri 200 yes no menya wekĩra yatigara 99 nĩguo no amenya bwana Njoroge ekĩra ngiri o mũthenya tondũ ekĩra o mũthenya ciuko cigathiĩ 198 ũngĩrora ngiri o mũthenya at the end of the month nĩ 30000 kweli ũngĩtara mĩeri 5 that is 150000 haya mĩeri 3 nĩ arĩkirie mĩeri 3 that is 1k is 180 na rĩngĩ akĩanjia nĩ ekĩrĩte ta like 20 or 19000 koguo nĩ arĩkia that is I'm giving you the real maũndũ marĩa mekũrĩa office iria marĩa me ground that is the reality andũ nĩ marakorwo empowered na nĩ maragaini value tondu Fahari one of our agenda nĩ gũtigĩrĩra atĩ we are maximizing value for your money maximization value for your money haya nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria mũgũnda ũcio ũraima atĩa mũgũnda ũyũ tũrawendia na 199 mũndũ kũgũra na thogora wa cash na tũgakorwo tũgĩthiĩ kũ mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Saturday mũgathiĩ thaa cigana nĩgetha mũndũ agĩbange tũgakũra thaa 2:30 harĩa ofici-inĩ haitũ harĩa Kamakis Naivas building no ikorwo ikuria mwena wa Juja Kibo Kenyatta Road Thika kana rauma na Murang'a kana rauma na gũgwĩtwo Nyandarua nyona makĩgerera ya mũtitũ ya kumĩra Thika tũmoya harĩa Jomoko nĩ tũgũkorwo tũthia tũkĩmoyaga kĩrĩa wabatara nĩ kũhũra thimũ 0704 000 111
0704 000 111 obuku gite nigetha ũricavirwo gĩtĩ kĩu nigetha ngari itu ikiuma tugakorwo tukimenya atiriri haria turakuoya. Can I buy that plot through my lawyer? It is true. We even have a lawyer. Tugukuhe wakiri witu na wakiri waku. We buy it through the process. Riu ndore me diaspora tukorwo tugithii na through all that process. Na ugakora ona angĩ nĩ tũrĩhaga process-inĩ ĩyo ya kũgũrana na wakiri. Koguo hatirĩ handũ mũndũ angĩkorwo na thĩna angĩkorwo na wakiri wake. There is no problem. Ona niwe mwega nigetha mũteithie kũmwĩkĩra search na kũmwĩkĩra maũndũ mothe. No kũmwĩkĩria search. Ĩno nĩ wakĩnjĩrĩra na mũgũnda ti mũgate. Nĩguo. No nginya na nĩkĩo gĩkĩrwo na ithuĩ rĩ tũrenda gũtigĩra thĩinĩ wa mĩtaratara ĩno rĩ. Nĩ tũrabuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Nigetha to make sure atĩ ithuĩ we are building a brand ĩrĩa tũgũigwĩra rĩtwa ritũ nĩ gwĩtĩĩra kana kwĩrahĩra. Mũigithia akoragwo agĩkena. Fahari. Nĩ Fahari. Yagwetwo akaigua Fahari ĩno nĩ ndwarĩte handũ. Haya, no mũtiakĩte apartments na nyũmba cia kwendia. Tũtirĩ tũraka nyũmba cia kwendia. For now nĩ mĩgũnda. Tũramba kũmenderia mĩgũnda. Tũtigĩre andũ nĩ magĩa na handũ. Nĩguo. Marĩtaga hao. Ti kuga nĩ haitũ. Hakwa. Nĩguo. Wega kwendaga kĩrĩa no warie na andũ tangĩ merĩga gũkatangathithia haha nĩ tũrĩmera. Mũndũ oke arĩhe haha nĩ arĩũka na amenye arĩa marendia nyũmba nao tũrĩmeta nao moke matangathithie. Nĩguo. Na ithuĩ tondũ ndamenya very soon no tũgũciaka. Tũgũkorwo tũgĩũka. Nĩguo. Ya tũrĩkĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩguo. Na tũrikanie namba na harĩa mũkoragwo. Namba itũ ya thimũ tondũ no tũkorwo tũtarĩria maũndũ mothe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 o rĩngĩ 0704 000 111 korwo kĩarani na timu itũ ĩrĩa ĩkorĩa ofici nigetha ũkorwo ũkĩbook site visit na ũngĩenda gũtũkora ofici gwitũ nĩ harĩa Kamakis Naivas Building Eastern Bypass 3rd floor office number T7 na dauma haha gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa ofici koguo mwĩ karibu ona rũciũ no tũgakorwo arĩa magakorwo magĩthiĩ mũndana tũgakorwo hamwe tũkorwo tũkĩaranĩria na ngĩrĩkĩrĩria Bwana Njoroge hihi rĩngĩ no wega gũikinyia ngeithi ndatũmĩtwo nĩ mũthuri mũrata waku mũno anjĩraga etagwo Gathogo mwithaga wa mbarĩ ya Kahari nĩguo anjĩraga kanjĩra ngũgeithie mũno thengio mũno mũndũ gwĩtwo Benson Munana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na makĩria nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ gũkũ kwa Royal Media Services na makĩria haha Inoro rũcinĩ mũka mũgatangathithia na ithuĩ tũkona kĩndũ na inyuĩ mũkona kĩndũ na mwananchi akona kũrĩa indo irĩ. It is true. Everyone is winning. Thengio mũno. Asante. Tumana mũndũ ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Fahari Homes na tũkwaragĩria ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda na nĩ agũtarĩria ũrĩa wothe ũgĩkĩaranĩria nao namba ya thimũ nĩ yakũhe rĩu maũndũ macio mothe nĩ mũkorwo mũkĩaranĩria nao. Ndeke tũrĩkĩria hau nĩgetha Kamau akang'ethe atware nginya kũrĩa kũndũ ĩtagwo Nyĩrĩ tũcemanie na speaker wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ nĩgetha marĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Tindia wega nĩ ngũcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya tabarĩra ya rũcinĩ tũkĩrĩkĩrĩria.